Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ yerekeire mwena wa Kĩenjogu, Ndenderu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Famĩlĩ ĩno ĩcokanĩrĩire haha tondũ harĩ mũndũ ũmwe wa famĩlĩ ĩno ũrĩte, na rĩu no matarania ma nĩ nakũ angĩkorwo athire. George wa Werũ Karanja, ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gĩboro. Njĩtagwo Alice wa Njikũ wa Karanja, na gũkũ nĩkuo mũciĩ, na mũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri wakwa wathire 2014. Tũramwetha tondũ arĩ mũthuri wakwa, arĩ baba wa ciana ciakwa, nĩ twamwendete. Tũramwetha tondũ arĩ mwana witũ na mũthuri ũguo. Tegwo Hana wa Mbui, kana nyina wa Gacambi, kana nyina wa Kĩgoro yani, na nĩ ũcio wathire, ndiĩ kũrĩa athire. Ndĩmũmicaga ũtukũ ona mũthenya, tondũ na nginya athiĩ, nginya rĩrĩa athire, niĩ ndirĩ ya kũhũna. Ona ndanyitirwo nĩ pureca, ndamũririkana, tondũ ũrĩa ndamwendete, tondũ ona harĩa arĩ, nĩoĩ nĩ ndamwendete, twarĩ ndũgũ, no wakwa wa gatatũ, no nĩ twarĩ ndũgũ ĩrĩa ĩragwo ya nyina wa mũndũ, tondũ ndarĩ ahĩtĩria, na niĩ ndirĩ ndamũhĩtĩria. Okaga akenete akiuma na bara, na oka akangeithia, na niĩ ngaigua wega. Niĩ rĩrĩa njũĩ agoka, pureca nĩ ngahona, tondũ ngĩhĩte, ndathiĩ thibitarĩ, ngerwo no kũnenehera neneha. Rĩu niĩ hakwa, wendo wakwa na Ngai nĩ kĩboroke. Niĩ ngĩmũmenya arĩ mũndũ mwega biũ, mũndũ mwendia andũ. Nĩ angĩeyumire, akĩndera kuma rĩrĩa ndemenyire, ndirĩ ndaga kĩndũ ona kĩ. Nĩ angĩeyumire, yani tũikare maica mega, tondũ ona birthday niĩ kuma day 1, birthday ya mwaka nginya day 12 years ndarĩaga kũnjĩkĩra. Mũtumia ũyũ arauga mũthuri ũyũ wake ũrĩa tũronania mbica ici ciake, ona gũtuĩka cioetwo kahinda gathiangu, arĩ mũhũri biacara, na kũra gwake no gwĩtwo etirwo kuma mũciĩ, na ndaigana gũcoka rĩngĩ na mũciĩ. Naumire gũkũ mũciĩ thaa 2 cia rũcinĩ, na agĩthiĩ nĩ gwĩtwo etirwo na thimũ, na ũrĩa wakĩmwĩtire na thimũ nĩ twacokire tũkĩmũmenya, na kuma mũthenya ũcio ndarĩ acoka. Ũrĩa wamũhũrire thimũ ngĩruta gũkũ nyũmba tondũ nĩariganĩirwo nĩ thimũ, etagwo ithe wa Njeri, na ndamũtwarĩra thimũ bara, agĩthiĩ akĩaragia nayo. Arĩ businessman, nĩ athiaga Nairobi, nĩ endagia indo ta wholesale ũguo. Ndĩraria ũhoro wa ihinda rĩrĩ rĩa thutha, tondũ ngĩgĩa ciana ciakwa 2, ũcio mũkũrũ na ũcio ũngĩ nĩguo twarĩ nake Ndondora, ndaikaraga kũu Ndondora. No rĩu recently nĩ twoka gũkũ, nĩguo rĩu anjĩrĩirie gũthiaga Nairobi, no ndathiaga na matatũ rĩu thutha ũyũ. Indo iria endagia nĩ mĩtu, thigara, ta wholesale ũguo, gwĩtio agĩtwaraga. Na ngari yake? Aca, ngwĩciria ahayaga ngari na kũu. Ndeciragia hihi no gũkĩnyitwo hihi, nĩ ũndũ wĩkĩriga. Nĩ ũndũ wĩkĩriga, tondũ ti kawaida yake gũthiĩ kwaga gũcoka. Kuma harĩa twatiganĩire nake, tondũ nĩwe mũndũ ekũgĩa na mũtumia. Mũtumia no ũrũmbũyagia maũndũ ma mũrũme. Rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kũmuona na kũiganĩra. Ndawa nĩ hau nĩ nda, ndingĩenda kũmenya, tondũ akĩruta wĩra wa ndereba. Ndingĩenda kũmenya maũndũ mangĩ tiga ndĩmuone na ngene. Nĩ mũndũ mũraihu mũirũ, mũtungu, no ti mũtungu mũno. Ti mũtungu na ti mũceke. Mageria ma kũmwetha makoretwo magĩthiĩ na mbere hatarĩ umithio oro wothe. Nĩ ndathire borithi na ngĩthitanga na ngĩheo obstruct ya kũmwetha, ya missed person, na nĩ ndĩmwethete, no rĩu ndathi borithi manjĩrire ndĩmwethe, na ndamwetha, ngĩcoka ngĩthiĩ gwa CID, nĩguo rĩu mahũrĩire andũ acio erĩ thimũ. He mũndũ wĩtagwo Igogo wahũrĩirwo thimũ, na ũngĩ wĩtagwo Wanyuike wa Arani, na Igogo akiuga we amũigire Jackson na akĩmũtiga, nake Wanyuike akiuga we maranirie bafu na amwĩra nĩ athiĩ Nairobi. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamuona.
no thimũ yandĩkĩtwo Baba Jerry, niĩ ndiamenyaga rĩu Baba Jerry no twathi kũrĩa rĩu ahũrwo thimũ ngĩmenya etagwo Igogo. Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Makoretwo marĩ ũrata kuma tene, ona ngĩhika ndamakorire me ndũgũ, koguo nĩ mũrata wake kuma tene. Onake ũcio ũngĩ nĩ arĩa mamũhũrire, nĩ arĩa maririe nao mũthenya ũcio auma maririe na ithe wa Jerry na magĩcoka makĩaria na Wanyike wa Arani thaa 5. Rĩu maria nake athiĩ meranire niĩ ndakinya Nairobi ngũgwĩtaga tondũ nyuma haha Ndenderu na niĩ nĩ ndathiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo aikarire, warĩ Saturday mweri 2, agĩikara rĩu Sunday, Monday, Tuesday nĩguo ndokire ngira mamu wao ngĩmwĩra mathi ithambu indokĩte, akĩnjĩra ke tũmweterere nĩ egũka tondũ rĩngĩ nĩ athiaga ona wiki 2 no ndahoragia thimũ, no rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra nĩ ahoretie thimũ kuma rĩrĩa aumire gũkũ, so akĩnjĩra ke tũmweterere. Twanina 2 weeks nĩguo ndathire rĩu borithi ngĩthitanga ngĩkĩheo marũa ma kũmwetha, tũkĩmwetha mwaka mũgima, nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha ona rĩu nginya rĩu. Rĩu niĩ rĩa mũico ti kũmuona no nĩ kũigua ndanoka, na rĩu kũigua ndanoka rĩ na kũmweterera rĩ na gũthiĩ biũ rĩ, rĩu niĩ raini yakwa ndĩrakena, no nĩ gakena rĩrĩa ngamuona. Niĩ nĩ ndapostete mbica Facebook na ngiuga nĩ ndĩramwetha, no nĩ ndirikana he mũtumia wahũrĩire e Kiambu tondũ nĩ ndekĩrire mbica yake, akĩnjĩra mũndũ ũrĩa mũretha nĩ tũmuonaga na akoragwo Kiambu. Ngĩmwĩra mũmuonaga hana atĩa, tũkĩaria nake ngĩmũtũmĩra rĩu recent mbica ĩrĩa ahũrĩtwo angĩkora, ngĩmũtũmĩra na WhatsApp, akĩnjĩra nĩwe ũyũ. Ngĩmũria akoragwo hana atĩa, anjĩrire nĩ mũgũrũki no akoragwo Kiambu. Ndamũdescribe na kũringana na mbica ĩrĩa onire WhatsApp augire nĩwe. My mom mathi kũmwetha kila mũndũ nginya thoko ameraga mũndũ ũcio akoragwo gũkũ no nĩ agũrũkire, na akiuma gũkũ ndarĩ auma mũgũrũki kana kĩ, aumire sawa. Ona kũhana ũguo marĩ na mwĩhoko no agacoka mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ndimenyaga kũrĩa gĩkoragwo arĩ, ingĩanathiĩ kũrĩa akoragwo arĩ, ingĩanathiĩ anyone na maitho na niĩ ndĩmuone na maitho, no tondũ ndiũĩ nĩ kwarĩ rĩu niĩ ngaiganĩra. Nĩokaga kwĩ hĩndĩ egũtũrehera mũtu, kwĩ hĩndĩ egũtũrehera cukari ũguo. Family yakwa hihi nĩ njugaga muoyo tondũ tũtikĩrĩ twathika, no rĩ kũrĩa athire nĩkuo tũtoĩ nĩku, no nĩ twĩtĩkagie muoyo tondũ rĩu mũndũ oima nyũmba rĩ, watigwo nyũmba athiĩ kũruta mawĩra make rĩ, so ndiũĩ. No hau kũnjũrĩtie ũhoro wa kũnyitwo 2010 nĩanyitĩtwo na gĩkara mwaka mũgima Australia, aikara mwaka mũgima Australia, magĩcokire magĩcira na macira akĩrekio, nĩ arekirio. Twathi goti-inĩ makĩrwo nĩ marekererio tondũ nĩ moneka matirĩ na mahĩtia na tũkĩinũka nake. Yarĩ makoretwo harĩa Nairobi magakuo, nĩ ta kũiywo kũiyĩtwo kũndũ, rĩu magoka magakuanĩrio na andũ arĩa makuĩte tondũ acio maiyire nĩ makuirwo, nĩ mohirwo cira-inĩ ũcio, mohirwo marĩ andũ 4 tondũ marĩ andũ 12 acio angĩ othe makĩrekererio. Acio matũraga njera. Nĩ na gũkũ Nyari ndiũĩ nĩkĩ kĩiyĩtwo Nyari, no yatuĩkaga nĩ robbery, nĩ robbery ngũriganagĩrwo nĩ kuga cira ũcio wetagwo wa robbery. Niĩ nyonaga nĩ agoka niĩ tondũ ho wakwa ndĩ wanyonia gũkua gwake, ũnyonagia gũka tũkĩhĩmbanĩria nake nĩ tondũ ũrĩa akoragwo ngĩigua. Arĩ mũndũ mwega mũno, kwanja endete maĩ, akiumagara endete maĩ mũno tondũ ti ciana iria ikũraga ciũĩ atĩ maĩ me guoya, akoragwo endete maĩ mũno, ona niĩ akangenia nĩ ũndũ wa raini ĩyo akoragwo nayo tondũ ti mũndũ warĩ na gĩko na ti mũndũ waigua atĩ no akorwo yani maica make mũndũ wĩthinĩkanĩtie, koragwo mũndũ smart mũno. No nĩ tũiguaga ruo mũno ngoro rĩrĩa tuona ciana ciaku igĩthĩnĩka na ciana cikĩũria baba wao guka wao athire kũ, ingiuga tu harĩa hothe ũrĩ nĩ niĩ Wairimu nĩ wanderire no gĩthomithia. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ George wa Werũ Karanja kana Kĩboro. Ngwenda gũkwarĩria we mũthuri wakwa George Karanja wa Werũ, kuma rĩrĩa wathire nĩ tũkoretwo twĩna ihoru, nĩ tũkoretwo tũgĩgwetha
ciana ciakwa ciana gweterera ona ndagĩka-inĩ ĩno no marathi na mbere na gũgwetha. Koguo nĩ o kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana hihi mũndũ ũngĩkorwo ũĩ kũrĩa arĩ no atwarĩrie tondũ nĩ tũmwendete. Kĩgoro atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakwendete mũno nawe ũkanyenda, nĩ ũngĩũka ũngirie maithori ngoragwo namo. Pressure ndarwarire wathiĩ ona mũthĩ ndĩrĩ yathira, no ũngĩũka tondũ nĩ ũmbatarĩtie mũno. Niĩ ndakena na ndaigua wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na no hone. Nĩ nĩ wanyendete na niĩ ngakwenda wĩ harĩa ũrĩ ũka tu. Nĩ ndagũthaitha ũke ũngirie maithori. Twamwĩtaga baba, ithuothe tũmũĩ baba. Baba harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, niĩ ndĩ ta Wambui nĩ ndĩragũbatara mũno. Watigire hikĩte ndĩna nda ya kana gakwa ka mbere, ngĩgĩa ka mbere ngĩgĩa ka kerĩ, rĩu nĩ ũretwo guka. Ciana ciakwa nĩ njũragia, mam, kwani baba yako ako wapi? Ngamera nindimeraga baba yenyu alienda guka, baba yangu guka yenyu alienda, lakini siku moja atawairudi. Rĩu koguo harĩa hothe ũrĩ nĩ tũragũbatara, na makĩria watigĩte mũthoni mũnini nĩ akũrire na agĩgũciara. Rĩtwa rĩaku rĩtirĩ rĩorĩra no rĩrathiĩ rĩgĩkũraga. Koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũragũbatara na ũtũhũrĩre thimũ tu kana ũke, no twende gũkuona rĩngĩ na o ũrĩa ũgoka ũhana nĩ tũgakwamũkĩra. Na Ngai akũrathime na wĩcirie ũhoro ũcio wa gũcoka mũciĩ. George Karanja wa Werũ na rĩtwa rĩngĩ Kĩboro, woima gũkũ gwaku mwena wa Kĩanjogu Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu, wacokire ũgĩthiĩ nakũ? Mũtumia waku, ciana ciaku, mami wanyu arĩa makũĩ marĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria makĩenda tuoro kũmenya na kũrĩa ũtũraga. Macokerere magĩe thayũ wa ngoro na meciria. George Karanja wa Werũ kana Kĩboro, o rĩngĩ wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.